Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Karen Nyamu nĩ agũbangĩte birthday party ya kairĩtu kao na Samido. Kairĩtu kao gegwĩtwo Nimo, na kuona Samido ndanakorwo agĩkinya in that birthday party, andũ nĩ makorwo magĩcogotha Karen na ciũria nyingĩ cia itũmi cia Samido kũrega gũkinya in that birthday party, na Karen ndanakorwo akĩũrĩra ciũria icio kuona nĩ akorwo agĩcokia na akiumbũrania gĩtũmi gĩa Samido kũrega gũthiĩ party-inĩ ĩyo. On Samido's side, mũgarũ na ũrĩa akoretwo agĩka rĩrĩa ciana ciao na ende ira celebrate birthday, he always post ciana icio nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Samido onekana ta akũriganĩirwo atĩ kairĩtu kao na Nyamu nĩ kara celebrate birthday, kuona ndanakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri o yothe on his social media pages. Karen rĩu arauga marũrũ marĩ oho nĩ ũndũ wa break up yao na Samido, na that might be gĩtũmi gĩa Samido kwaga gũthiĩ birthday party ĩyo ya kairĩtu kao. Oroho Karen akorwo akiuga she has moved on, na arĩ na mũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wake, na koguo ndarenda gũkuhĩrĩria Samido nĩguo tũmaũndũ tũu tũtigakorwo tũgĩthũkia ndũgũ ĩno yake njerũ. Na nĩ ndeto agĩkorwo akĩaria kuona andũ nĩ mamũtindĩka mũno makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa Samido kwaga gwĩkinyia party-inĩ ĩyo agũthondekete agĩ-celebrate mĩaka 3 ya kairĩtu kao karĩa magĩkorirwo makĩgĩa hamwe na Samido. Nĩ ndeto iria ndagĩkorwo ngĩmatha iria ciagĩkorwo ikĩrekererio nĩ Nyamu. Make sure nĩ ũratana on your notification ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto. Tũcemanie na next one.